Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa kanitha wa ACK Diocese ya mbere, mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit orĩtie makanitha na etĩkia manyitanĩre na thirikari gũteithũra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Let us have compassion on the areas and regions that have a drought. Let us all mobilize in the churches. We have seen the government begin to send lorries to those affected areas and a promise for more. Let us all give a hand, even the private sector and civil society groups, let us all give a hand. Makĩria na kũheana ũteithio wa irio, Sapit augĩte nĩ gũbataire kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kũhĩtana na ng'aragu, kũrĩa orĩtie kanitha ciambĩke tabarĩra cia kũrehe mbeca nĩguo gũcihotithia kũhĩtana na mogwati ta ma ng'aragu. That we don't release ourselves to be always putting a hand up, expecting somebody to drop without us working. So that's why we are urging not only the Anglican Church, but all churches to consider the investment arm as part of the mission agenda to resource for mission. Mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũri orĩtie thirikari rĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyagia ũteithio wa irio icigo-inĩ iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria ĩgĩe na mũtaratara wa gũtwara irio ici mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma sekondarĩ. Thirikari irio iria ciothe ĩ nacio mbere ya kũhe andũ mĩciĩ marĩe irio icio, irio ciambe itwarwo mathukuru-inĩ ma primary na secondary schools, ciana citũ ihote gũthoma. Kĩũnjũri augĩte mũigana wa arutwo thukuru-inĩ nyingĩ nĩ ũcokete thĩ, kuona ciana nyingĩ nĩ iraremererwo nĩ mathomo nĩ kũhũta, ingĩ igĩbatarania gũtĩra thukuru nĩguo iteithanie na aciari kũhang'ĩra irio. Tondũ ciana citũ iraringĩkĩra kĩrathi, kana gokire gatarĩ na kĩndũ, ona twana tũmwe nĩ tũkuma tũrĩ tũrwaru thukuru, tondũ kũrĩ mũciari ũhotire kũhe kana gake irio no ũrĩa ũngĩ ndarahota kũhe kana karĩa kangĩ irio. Koguo twĩna bata mũno makĩria tũroria thirikari, na ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kwĩra thirikari, na twĩ thirikari nĩguo tũkũhota kũgeria gwĩka twambe tũheane irio mathukuru-inĩ. Honge cia thirikari ciũrĩtio ikĩheana ũteithio wa irio ikuruhanie indo cia kũhũra njeki ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana nĩguo gũthara ciana ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa irio njiganu na irĩ na indo ciothe iria mwĩrĩ ũbataraga. Mtoto amekuwa weak, labda hajapata ile chakula anatakikana mwili yake ipatwe. Basi nikaleta hospitali, hospitali akanisaidia. Mothers are also malnourished, almost 5,550 something mothers are in the program currently with malnutrition. If the mother is malnourished, that means the child will automatically also be born malnourished. Kaunti-inĩ ya Garissa, ciana itanyihĩire 30,000 nĩ ihatĩrĩrĩkĩte mwĩrĩ kumana na wagi wa irio na oho kũrũmanĩrĩria irio cia mũthemba ũmwe kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.